Mutino mũru wa barabara nĩ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Migori gũthiĩ Isibania thutha wa rori ĩrĩa gũkuĩte mũcere gũte mwerekera. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa mũnene wa borithi ABDALLA KOMESHA oigĩte andũ atandatũ nĩo mateire mĩoyo yao mũtino-inĩ ũyũ. A lorry that was traveling from Isibania towards Migori lost control and plunged into a crowd of people, killing 6 individuals. And 3 others were critically injured. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ moigĩte ndereba wa rori ĩno nĩ ageririe kũmĩtereba gwĩthema kũgũtha andũ na ngari iria ciuma barabara-inĩ no ũndũ ũyũ ndũnakinyanĩra. Ilikuwa na mbio kweli kweli. Imekuja kufika bridge huko, imestua watu ambapo watu wawili walianguka kwa maji. Hii gari lilikuwa lost control kutoka juu hadi kutoka Chamkombe hadi hapa. Hata huyu driver amejaribu kung'ang'ana kuepa, lakini watu likuwa mejaa kwa barabara. Na nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino teno aikaria nĩ morĩtie rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra ngari nĩ ciathengio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Yafaa serikali hii iweke polisi ama watu ambao wanaweza wakathibiti magari ili zisisimame ovyo ovyo njiani. Naomba tu watu wa serikali, magari nasimama kwa parking, nasimama kando ya barabara, jaribu kutolewa barabara ya baki wasi. Hii matendo umefanyika hapa leo ni matendo ya ajabu sana. Mama mweacha mtoto yake hapa kama naenda booking office, kama merudi mtoto yake meenda. Munini wa mũnene wa borithi ABDALLA KOMESHA nĩ ũrĩtie a Kenya na matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Drivers must maintain the permitted speed on our roads and they should slow down when approaching major towns because roads in major towns are normally crowded. Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Migori nĩ akũmithirie arĩa makorirwo magĩthara na mũcere handũ ha kũhonokia mĩoyo. So ikawahelm officers wetu wana rescue wale majeruhi na huku watu wanang'ana kuiba mchele, of which haikuwa tabia mzuri kwa wananchi. Huwezi kuwa unakimbilia kuiba mchele na huku watu wameumia. Mũtino ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa andũ angĩ arĩa nĩ hamwe na arutwo a University wa Pwani gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha. Brakes failed and therefore the driver could not control the lorry. Otherwise no more investigation will be conducted to bring in experts so that we know exactly what was the cause of the accident. Akĩaria ica ikuhĩ hĩndĩ ya kũrugũria bodi ya NTSA, Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩeranĩire thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhukia mĩtino ya barabara. Kũringana na ndari cia ica ikuhĩ kuma NTSA mweri wa Januari nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, andũ 172 nĩo makuĩte, athii a magũrũ arĩ 362, atwarithia a boda 302, athii a magũrũ 184, athii arĩa makuagwo 101, matereba 104 na atwarithia a mĩithikiri 19. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.